etagwo atia uyu wari na Balaam na Balaki diari kana no who is who wakomborire reu wakomborire ucio murumani okay arume ciana cia Israeli atwa kurumana ciugo icio ciumaga igamburi arathime turia iguire tha ni Ngai ni ndakuhoera Ngai akuiguire tha mundu muiguire tha ni Ngai ni ikagerio rithathi Stacy ikaga kumunyita igathie kundu kungi mundu muiguire tha ni Ngai ni athia kuingira ngari umegia mutino ugatuika ati anga ni aihura mundu muiguire tha ni Ngai amisaga na nukta agakorwo chonjo Ngai amuiguire tha inyu mwaingira guku Ngai amuiguire tha twari horo wigi ati Ngai aiguagira tha mundu uri angenda kuiguira tha Ngai amuiguire tha amurorere thina wanyu twamutirehetwo haha ni gutheka mutigire maundu maingi kwina maruga itura no muiga mukomba guka gire tiguo Ngai amuiguire tha ugai amen tondu ngumutho reke thome tondu ni hindi mwaingira thiini wa ibuku ria Roma kenda mwari wa 18 ma ke gucokerera ringi ni undu ucio Ngai aiguagira tha mundu o wothe angenda kuiguira tha aigua niwe amen Stacy aigua niwe agakuiguira tha ni andu aingi muno Stacy mwathomete nao mwaka ucio no matiandikirwo gwa kameme githiguo wewe hari uri Ngai arokuiguira tha. All right, thank you so much dinagania kwa ni gukongiaria nao na wendeda wewe fange oro riu narua narua ndera wigire thiini wa thimu yaku kuhura *466# ukuho usagura box imwe cia level box ithathatu nawe ugukorwo wi mundu wina mbia niguo ni we ndirera *466# *466# *466# sagura box imwe niyo ina indo ciaku mundu ugwitwo Alice Mureu ni muiguire tha ici tondu ena ciringi ciake 69,300 thiini wa thimu-ini yake oro riu mundu ugwitwo John Munano ena ciringi ciake 23,400 mundu ugwitwo Alex Monio ena mbeca ciake tha ici ciringi ngiri nginenge ciringi 49,350 undu uria ngenda kuga ni atiriri wendeda hure *466# ukuheo box ithathatu ungicagura box imwe ri iyo niyo ina mbia ciaku ukuhura *466# ni ndeda ugie na kindu ungihota gwika tondu tuigana na muthenya wa umuthi ndukagwague ndeda we ukorwo wina mbia ini aya we mundu hena mundu we haha ni girl child tha ici riu tukiaria nawe itanambiriria mundu ugwitwo Jacqueline Wangoi Muhia tha ici ni wina mbeca iria nyingi muno ena 100,000 yani ni 100,200 Wangoi wito congratulations wena we hura njigua ndenda hore *466# andu kana kue ngoro ni kugerio ndu wegerio ndu undu nduwio gerio ndu ndukana kue ngoro ni kugerio ndu koigaga ni wageririe *466# yo ni kodi yaku kwa wichonje tuthi mwena uria ungi riu uria tugwika riu ndirenda wewe haria uri ndirenda wire tu Ngai akuiguire tha ni tondu tha cia Ngai cioka iguru riaku muturire waku ugukorwo ugicenjia tha cia Ngai nicio ciana cenjaria andu miturire it doesn't matter where you are gutiramakania wiri maririku gutiramakania urathukumira ku nginya aria me mavururi manja mwathire ukonete Qatar Saudia kuria guothe mwathire Ruraya kuria bururi uria wira gutaringi kana mwe guku Kenya kana wi Uganda kana wi Tanzania ngikoni uranjigua ngwenda tu wire Ngai njiguira tha cia Ngai mundu ni akoragwo bangeirwo nginya kiundu no tha cia Ngai cioka iguru riaku ndirari uhoro wa tha cia Ngai tu agakuiguira tha maundu maku magaoka wega chano tha cia Ngai mundu angicieta atia na Ngai the masses of God mundu aiga na riganeiru
ai nä tå kwä rwo nä må ikamba å mwe tondå rä u nä må ikamba å taramenyekaga nä atuganire na Stacy gå kå agä bundithio gä kå yå rä u kå må ria å horo wa tha cia Ngai ndangä no harä a å rä ä ra tu Ngai akåiguä ra rä u rä arä aithe witå ta njä ra atä rä rä we wä tagwo atä Tago Margaret Wambui Maina. Alright, nä ndä rakå nyita å geni eroreri a Kameme TV. Ngai amå rathime na mwä kä karibuni sana harä å rä na kå rä o rä å menye nä tå kwendete no Ngai nä akwendete må no makä ria na aragwä ciria meciria mega na twoiga tu Ngai akå iguä rä re tha tu tha cia Ngai ciå ka igå rå rä aku wona å rä a maå ndå megå cenjia nä ndakå hoya tha cia Ngai karibu sana tå twarane nawe ona tå thikä rä ria thä-inä wa Facebook Kameme official fan page Ngai nake akå iguä re tha we ona tå thikä rä ria na Kameme radio Ngai witå akå iguä re tha kå rä a guo kana wä gå kå bå rå ri-inä kana nja wa bå rå ri Ngai akå iguä rä re tha na niä ona ni manyarä Ngai anjiguä rä re tha na ndä må iguä rä re tha alright awanjä ra gä tagwo Margaret Wambui Maina. Margaret Wambui Maina ũcio ũngĩ nake Njĩtagwo Julia Wambura. Julia Wambura rĩu mumĩte kũ? Tumĩte na Rumoro. Na Rumoro kũhana atĩa? Na Rumoro nĩ kwega biũ. Rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ kũgethaga nĩ kũhanda? Aca nĩ hĩndĩ kũrarĩma rĩmwe nĩgetha kũhandwo. Okay, koguo na inyuĩ mũgethaga ta andũ a Kĩambu maita merĩ? Aca ithuĩ no rita rĩmwe. No rita rĩmwe? Alright, rĩu mũragethete kĩ? Mbembe na mboco na waru. Okay, ndakĩigua. Rĩu rĩ no mũkĩte gwetha? Nĩ mwana wakwa wĩtagwo Charles Wachira. Charles Wachira. Wachira rĩ nĩ wa gũciarwo rĩ? 1998. Ciarĩtwo 30 mweri wa kenda 1998. Rĩu rorire rĩ? 2022. Orĩire kũ? Orĩire mwena wa Narumoro. Arĩ Narumoro magĩthiĩ na mũndũ ũngĩ Mombasa. Tũkĩigua ũrĩa gwathire mathiĩ na mũndũ ũcio Mombasa rĩ mũndũ ũcio magĩtiganĩra atĩ kũu mũndũ ũcio akiuga we anyitirwo nĩ thigari cia kanjũ. Rĩu Wachira ũcio rĩu marĩ nake rĩ etagwo Macharia akĩnyitwo nĩ thigari cia kanjũ atĩ athire gũtuĩka hũka na kũu agĩtiga Wachira atĩ Mombasa. Rĩu atiga Wachira Mombasa rĩ kuma hau Wachira tũtirĩ twacoka kũmuona na mũndũ ũcio twamũria augaga mũtigire kũu tondũ we anyitwo nĩ thigari cia kanjũ rĩ agĩrirwo nĩ andũ ao koguo agĩrwo nĩ andũ ao agĩcokana na Rumoro. Rĩu akoragwo na Rumoro na nĩ acokire. Mũndũ wetagwo atĩa? Etagwo Macharia. No rĩa kũbatithio ndimũĩ. No moimĩte na Wachira waku na Rumoro? Na Rumoro no rĩa nĩ arĩrĩtwo etagwo Santuri. Rĩa gũtuo. Na nĩ mandetwo nĩ mũndũ mbeca atĩ mathi mamũgũrĩre kagoto. Na kũu Mombatha? Aca gũkũ na Rumoro. Rĩu ũguo mandeirwo nĩguo mathire mathiĩte. Magĩthiĩ Mombatha? Matiarehire kagoto? Matiarehire. Magĩthiĩ mathiĩte. Mũndũ ũcio akoragwo kũ? Akoragwo na Rumoro. Nĩ mũrĩ mwaranĩria nake? Nĩ thiaga harĩ we ngamũria Wachira mũtigire kũ akauga we matiganĩire nake. Ndĩroria rĩu ũyũ wa kagoto ũcio nĩ twaranagĩria. Rĩu we ũigua ngoro yake hana atĩa tondũ of course mũndũ nĩ agũturwo? Ũcio augaga ndarĩ na thĩna tondũ nĩ ciarĩ mbeca nini mũno magayanie mũndũ 4,000. Augaga hatirĩ na thĩna onako Wachira nĩ acoke rĩ nĩoĩ andũ ao nĩ makũmũrĩha mbeca icio. Alright. Koguo magĩthiĩ gwathiĩte rĩu kwĩna ngori ĩyo? Ndathire na ũndũ ũngĩ no ũguo na tũtikĩmenyaga kana nĩcio ciatũmire athiĩ kana nĩ ũndũ ũngĩ akĩrĩ naguo no ndarĩ mũrakaru akiuma nginya mũciĩ. Maita maingĩ kaũndũ ta kau nĩ gatũmaga mũndũ athiĩ akarigwo atĩrĩrĩ andũ mekũmũkua atĩa. No gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩrio na wohanĩrĩrio na icio nĩ mbia nyingĩ nĩ mbia nini. Ona rĩu he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ rĩu gũkorwo wĩna ũkĩigua thĩinĩ wa ngoro yaku kwĩna guilt ũkaigua yani ũkaigua ũgĩcirithio onekio kaingĩ nĩ moraga. Mũndũ ũgĩtwo Charles Wachira mwanyue gũkũ na ũyũ mwenake nũ? Nĩ cousin ya nĩ tatawe. We mwega? Nĩ kwega. Microphone itarakĩaria nayo tata wa Wachira? Nĩ ũkire kũrora gũtwara your sister? We ũikaraga kũ? Nĩ njikaraga Karatina andũ etagwo Karura. Rĩu mumire kũ? Tũraire gũkũ Gĩthũrai
Harĩ mwanake ũnjĩtaga anti. Mwanake ũcio ndakiamũkĩre ngatho icio ona arĩ haha thĩ. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, thĩna na thĩna ititeithanagia. Nĩma korwo inyuothe mwarĩ na thĩna ũcio akoragwo aikarĩte na kũu ũguo ndangĩkomborera kanyũmba rĩ, ndũgũkĩona mũtingĩronire handũ ha gũikara. Nĩma rĩ koguo reke mũndũ wothe ũiguagĩra mũndũ wĩiru ũcio no ta mũrogi. Nĩguo na akĩrĩtwo nĩ mũrogi, reke andũ Ngai amaramĩrie mĩhaka. Nĩma tondũ thĩna na thĩna ititeithanagia. No mũndũ anyue na kĩndũ ndũngĩthĩnĩka. Rĩu rĩ Wachira agĩkorwo nĩ ũratũigua Charles Wachira, we worire mwaka wa 2002 ni mbeca muete cia mukiuma na kuria na twari tofia tonini ngiri 8 mwena Santuri we ni acokire na guku. Wachira agĩkorwo nĩ ũratũigua mwathire Mombasa, we ni urethwo ni mamu wanyu na ni njui ni ukuoneka ni tondu Ngai ni akũiguĩrĩire tha na nikio mamu wanyu akĩrĩ guku. Wachira agĩkorwo nĩ ũratũigua wecoka na mũcina nĩguo mbica ya Wachira ĩkorwo ĩkĩharũrũka, tukorwo tukiona mundu ogwitwo Wachira nake negere nyina wa Wachira kanya ariria Wachira, nyina wa Wachira ya kunengera kanya wa ariria Wachira umwire niye Wachira ni mamu wanyu na wigweta maritwa. Niye Wachira ni mamu wanyu Margaret Wambui wa Maina kana uria mwetaga baba wanyu Kagurani. Ndi guku gwa Kameme kayo ka muingi na ndiragwetha Wachira, Ngai agũteithie utuike wa kuonekana na nigetha ona ithuĩ ngoro citũ igĩe na thayũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega harĩa ũrĩ Wachira wĩyumĩrie. Mwĩre ta makanio mwendete na rĩu nĩ aratũma rĩu ũherithĩke mũno. Wachira nĩ ngwendete na harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ Wachira ndagũthaitha ũkatu nigetha ngoro citũ igĩe na thayũ, tondũ nĩ twagĩte thayũ sister ciaku, baba wanyu ona arĩa sister ciaku na brother ciaku. Wachira ndakũhoya ũcoke na mũciĩ na Ngai nĩ agũgĩka wega na kuonekane. Nĩ ngwendete mũno Wachira na nĩguo atũteithagia thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Coka mũciĩ Wachira tondũ wa Ngai ũkwenda. Ndimwega utakanywerire ndoike rita ndũngĩmenya maithori ma mũtumia otoyo megũkiuma nĩkĩ mekuma nĩ tondũ mwana ti mbũri kana mwana ti tagĩtũngũrũrĩte nĩ ũkũgũra thoko na angĩkorwo Wachira nĩ ũratũigua please coka na mũciĩ Wachira. Mbica yo ndĩka nĩ ikũrũkĩte thĩinĩ wa screen ya Kameme TV okorwo twĩ nayo cege twarũkĩrie na Ngai aroiguĩra mũtumia ũyũ nyina wa Wachira tha twathoma maandĩko twaigua atĩ Ngai aiguagĩra mũndũ ũrĩa ekwenda mũndũ ũrĩa ekwenda. Channel ndĩrenda kũmenyithia andũ aya atĩ ũngĩhũra *466# nĩ ũgũkorwo wĩ ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Mũndũ areka atĩa? Wahũra *466# ũkũheo box 6. Waheo box 6 ũgũcagũra box ĩmwe. Box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo Julia Wambui, congratulations. Julia Wambui thaa tũraria nawe ena ciringi ngiri 68,300. Mũndũ ũgwĩtwo Robinson Mwangi nake ena ciringi ciake ngiri 81,300. Congratulations. No nĩkĩ meka mahũra *466#. Ũraheo box 6 thĩinĩ wa box 6 cagũra box ĩmwe. Rĩu maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ chonjo ni na Wachira. Rĩu ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Nĩ njũĩ wĩna mbica yake. Stacy ũrĩa na mbica ya tareke tuone. Nĩ wamĩka ũguo. Ũcio nĩwe Wachira. Na Wachira andũ a Mombasa akorwo nĩ mũkuona mũndũ ũcio twekĩra thĩinĩ wa Facebook ya Kameme na mũndũ ũgwĩtwo Stacy ndĩkĩona no wĩke ũguo maũndũ maigana ona. Ĩka ũguo. Thĩinĩ wa Facebook ya Kameme na thĩinĩ wa Facebook ya Maniaro Regional nĩ ũkorwo ũkĩona mbica ya Wachira. Ĩko Wachira nĩ ũramuona nĩwe ũcio no twende wĩra Wachira acoke na mũciĩ. Nĩ etereirwo nĩ mami wao, nĩ etereirwo nĩ baba wao na andũ ao arĩa maciaranĩirwo nao. Wachira ũmorire wĩna mũndũ ũgwĩtwo Santuri na mũgĩthiĩ Mombasa 2022. Coka na mũciĩ nĩ tondũ mamu wanyu ndarĩ na thayũ katiko nyina wa Wachira. Nĩguo Coka na mũciĩ please mũndũ ũgwĩtwo Wachira. Na kwĩhĩndĩ na thiĩ nginya na gũkũ Marsabit. Rĩu tũtuĩka no ecirie gũkiuma Mombasa athi Marsabit. No nĩ acokire hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ athiĩte ona nĩ ahũraga nginya thimũ aminĩte mĩaka 2. No thaa ici rĩu ndakĩhũraga thimũ. Ngĩendera gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ tha cia Ngai igũrũ rĩaku. Amen. Enda mume nĩguo tũtheca ciangĩ njanjo. Amen. Asante sana gũkũ nĩ kwa njanjo tũthiĩte na mbere yo wega. Mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa na Rumoro. Githĩ tiguo? Haya. Thank you.
acio nĩ aciari a Wachira kuma kũrĩa na Rumoro. Wachira eko nĩ ũratũigua, he mũndũ wonete Wachira kũrĩa mũciĩ wa Mombatha twĩre ruo rũrĩa amwena nĩkĩo kuona mũciari wa Wachira ndangĩkirĩrĩria ona ndangĩona toro, matũraga methanaga na ithuĩ nĩguo moke gũkũ kwa njanjo nĩguo marorekana ciana ciao nĩ igacoka. Nayo njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita no kaũndũ kahũthũ mũno. Namba ciaku cia mũnyaka 6 gũcithombochania we ũrĩa ũkwenda ũciĩkĩre thĩinĩ wa SMS number 24224. Njerũ ya gũthaka kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Sita, ũroya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacitũma thĩinĩ wa 24224. Kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na ũngĩthaka makĩria ma maita 3 bonus ya 5,000 mina pea wewe. Maũndũ maku magoka wega. Asante sana. Na tuthiĩte oro wega na ngona ndũmĩrĩri oro nyingĩ, na nĩgũkorwo ngĩrora kana ndũmĩrĩri cia thĩinĩ wa 20014 nĩgũkorwo cikĩharũrũka. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike Ambassador. Aya Dr. Hook, good morning. Uyu mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donak Survey ũranjĩra Kĩrũgũya nĩ kwega, Manyarĩ mĩciĩ nĩ ndogo, nĩ waririkana Mankorwa, Kĩoi wa Mũthoni Kabuthi, mũhiki wa Kabuthi, na Mũrũwe. Thank you. Gathogo kuma kũrĩa Mũkũyũ Mũrang'a. Asanteni sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu tũthiĩte oro wega na njetereire ageni acio angĩ magĩũke nĩguo tũthiĩ na mbere. Mũndũ gwĩtwo Ngũra wa Thĩka ũranjĩra Thĩka tũkĩrĩ sawa. Asante sana. Mũndũ ũranjĩra Manyarĩ Sami wa Karura ka Mũnyaka ngũgeithirie iyo mami no Nyũtũ ekũrĩa Eburu kwa Jora. Asante sana. Karibuni sana mwene ũhoro aikarĩre gĩtĩ kĩu kĩnene. Aya awawe mwega Ngwavyo ũhoro waku ĩndĩ na ũru nĩ gathimo nĩ ũhoretie wonde nĩ kondera horia kahihinya ruototia kondera kui nĩ gatigagĩtũrehere thĩna. Alright, maitũ we mwega nĩ kwega we wĩ mwega rĩu umĩte kũ? nyumĩte Kayole. Kayole o gaka kana kana Naivasha? Kayole gaka wĩtagwo atĩa? Nancy Waithĩra. Nancy Waithĩra. Waithĩra. Aya mũthee we wĩtagwo atĩa? Hezron Ng'ang'a. Hezron. Okay, nĩ kahora? Kahoru. Okay, gekagwo ũguo rĩu kahota kũhũrwo karehe inegene rĩu mĩtambo-inĩ tũthũkie no wega ndũgakĩmake. Rĩu rĩ atĩ mwanjĩra mumĩte Kayole nginya we mũthee Kayole handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Nyando. Nyando. Andũ a Kayole Nyando nĩ mwageithio nĩ amwe anyu me gũkũ. Haya nĩ kũrĩ nĩ kũrĩa ndoi mũno nĩ harĩa hetagwo stage kanisani. Stage kanisani. Nĩ tũka kanitha wa PCA tene twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũinĩte mũndũ wĩrĩri Wanjirũ twokĩte na kandenge na nĩ acokire kĩhurũka. Nĩ twathiaga kũina kũu kanitha wa Kayole wa PCA. Haya rĩu rĩ na andũ a kanitha wa PCA inyuothe mũgeithĩke na Ngai amwĩke wega. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩte rĩ nũ? Nĩ mwana we wakwa etagwo Stanley Kuria. Stanley Kuria. Kuria nĩ wa gũciarwo rĩ? 1992. 1992. Mũthee ndũkamake detail ta icio aya nĩo makoragwo makĩmenya na nĩo magĩrĩirwo kũmenya gatiguo. Na tũtikoragwo na ũru. Ndĩ na ũru. Nĩguo njĩraga andũ worio waigua nĩ twariganĩrwo nĩ birthday yaku ndũgatinde ũgĩtũthumbũra. Maũndũ ta macio kaingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya mũno. We ona yaku nĩ ũririkanaga mũthee? No ngĩririkana athuri othe nĩguo tũkoragwo tũhana Stacy na tuombirwo nĩ Ngai ũguo. Tũtikoragwo na those fine details. You are more detailed than us. Tũtikoragwo tũkĩmenya maũndũ marĩa manene, no details ati anga birthday anga anniversary, we are not there. Rĩu rĩ and all men in the house say amen. Haya rĩu rĩ orire rĩ 207 nĩguo nyina. Rĩu rĩ kuma 92 nginya 207 na mĩaka igana aya na mĩaka yake arĩ mũndũ mũgima ũyũ gĩthĩ tiguo orĩire kũ? Kayole. Kayole Soweto. Nĩ arĩkĩtie gũthoma?
nake njuge ndathomete akarĩkia rĩu atakũremwo nĩ gĩthomo no arĩ o mũgima nĩ arutaga arĩa mawĩra mũgima make amũtwarĩte wĩra handũ amũtwarĩte kothi handũ na rĩu kothi-inĩ agĩũka akĩhana ta mũndũ wamenya wĩra na akĩanjia kũhana tarĩ aingĩrĩria tũng'otore twake nĩ ekomboreire hake ndakoretwo akomboreire hake ndaikaraga o nake mũikaraga o nake alright na rĩu agĩcoka agĩkiũra na 27 nĩ gwakĩrĩ na thimũ nĩ arĩ na thimũ ndarĩ na thimũ no nĩ akoragwo akĩhoya thimũ na akahũrĩra na agakũhũrĩra mũndũ ũrĩa marutaga wĩra nake hĩndĩ ĩyo no nĩ acokete rĩu agathama rĩu hau marutagĩra wĩra na agathiĩ na Kiambu acoka rĩu agacoka rĩu mũthenya ũcio kũra-rĩ twakoretwo twĩ nake na tũkĩrara wega ndokĩra kĩroko ngimĩra bara ngĩcoka ngĩmuona mathaa makĩrwo thaa 3 na akiumĩrĩte ngĩmũria wathiĩ kũ na kũu akĩnjĩra hĩndĩ akinya haha nĩ ndĩroka mũrĩa tiga gũthiĩ na kũu no ũrĩa kũrehire mbara na hau tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mbara mũno mũrĩa tiga gũthiĩ na kũu no ũrĩa kũrehire mbara na hau tiga gũthiĩ akĩnjĩra bara kĩthiĩ ndathiĩ hanene ngũcoka mĩario itũ nake ĩkinya hau yakinyĩra hau nginya ũmũthĩ ũyũ poleni sana na tũthoma maandĩko mũthĩ atĩ Ngai aiguagĩra tha mũndũ ũrĩa angĩenda kũiguĩra tha rĩu rĩ Ngai atangĩmũiguĩra tha mũndũ ũgwĩtwo Kuria akĩyumĩrie nĩ Ngai wĩiguagĩra andũ tha ona ithuĩ gũtũra muoyo nĩ Ngai alright chalo ndenda kũririkania andũ aya ũndũ ũrĩa ũngĩka we wone kĩng'otore thaa ici tondũ ngwĩraga mbeca nĩ ikoragwo ciĩ njega tondũ mbeca ona nĩcio itũmĩte nginya mũthuri ũyũ moke na mũtumia wake gũkũ kwa njanjo kana mũtikinyĩtio nĩ mbia nĩ mũtirĩhire ni mũndũ ũtagĩkorwo na mbia rĩu ũngĩgakinya gũkũ uge ũroima kanyore magũrũ gũkinya tũkĩrĩkia kana tiguo kana ũkĩhũrĩrwo nginya ngeta na kũu ngwĩraga kuga ũndũ ũrĩa ningĩenda we wĩke ndĩrenda ũhũre *466# wahũra *466# cagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box icio gũkorwo ĩmwe nĩyo ĩna ũtonga waku na wona mbeca icio niĩ no nyende ũikare ũkĩonjorithagia na nĩngwenda kũhũrĩra andũ arĩa managia mbeca ici tene andũ arĩa mekĩte tũũndũ magatuĩka successful no we ndĩrenda we ũhũre *466# box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca ciaku tũthiĩ mwena ũrĩa wa nyina na ithe wa Kuria ndĩra warĩrie Kuria waku mwĩre wĩ gũkũ na eyumĩrie Kuria niĩ nĩ baba wanyu Hezron Ng'ang'a na wondire Kuria tũtarĩ kaũndũ twĩkanĩte na gatũtahĩtanĩtie nawe please no yumĩrie harĩa ũgĩkorwo ũrĩ twĩna bata nawe mũno tũkũbataire mũno na nĩtũgwĩciragia mũno o nginya mamu wanyu na mũrũ wanyu arĩa mũciaranĩirwo nao tũgwĩciragia mũno koguo no umĩre harĩa ũrĩ kana wĩyumĩrie kana harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũgerie kwĩyumĩria gũkĩ ũrakorwo no ũgũkwama Nyarĩ na tũgũnyitana nawe asante nyina Kuria rĩu rĩ kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩa kaigana nĩ kĩa mbere nĩ irigithathi nĩ rĩo rĩa mũtubire gĩtua mũthuri na we gĩtua mũtumia we kairĩtu gĩtuĩka mũtumia nĩguo nĩ njũĩ nĩ haritũ ti ahũthũ kathigwo ithe wa Kuria na nĩ njũĩ nĩ ũkiraga ũguo ũkeyũria ciũria nyingĩ mũno nyina wa Kuria mwena ithe wa Kuria na andũ arĩa matakoragwo na mĩtwe mĩega nĩ maragia mĩario ya gũturia andũ ngoro ona nĩ ũhoro wa mũciĩ ũkaigua atĩ anga nĩ mendirie mwana erwo ũguo gũthia ĩni nĩ mwana erwo ũguo nginya ngatwara mũndũ nginya gwa ciugo na borithi mũndũ twarĩte mũno githĩ ndũkwaga ndĩramenya nĩ andũ arĩa makoragwo magĩte wĩra wa kũruta na kũrigwo na natwara mũndũ nginya gwa ciugo akwendete nĩ wendirie mwana ona erĩte nyina wa Kuria rĩu niĩ nani na tũgaikara thikũ nyingĩ tũgaikara kĩndũ o mweri rĩrĩa yokire kũnjĩra-rĩ amũrie na werirwo rĩ ndĩna kĩndũ mweri kana ĩrĩ ndangĩrehe thĩna mũno na rĩu githĩ ndikĩingĩra gũkũ mũkwana ndĩ mũragani tondũ merĩtwo atĩa merĩtwo kabere atĩ nĩ ndoragire mwana no kaũndũ ka mũthemba ta ũcio anga nĩ ningĩ kũrĩa mwana athire rĩu ngakĩmũria na mũkirĩte ũguo githĩ ndikĩingĩra gũkũ mũkwana ndĩ mũragani tondũ niĩ ndikĩũĩ ũrĩa mwerirwo kana mwana na no andũ nĩ ũru na ngwenda kũmwĩra atĩ nyina na ithe wa Kuria tũinyue wiki mwana erwo ũguo rĩu werĩtwo nĩ kũũraga nĩ kũrĩa meragwo nĩ mendirie kwa ngoma toguo atĩ nĩ wamũrutire sacrifice nyina wa Kuria rĩu rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke nĩ atĩrĩrĩ ndeto ta icio ndũkanacithikĩrĩrie ũmenye ũcio nĩ mũndũ rĩu ũrenda mwana nĩ ora rĩu marenda nginya mũciĩ ũre na rĩu mũtũũre rĩu mũhũranaga ndĩra warĩrie Kuria Stanley Kuria ndagwĩtwo harĩa ũrĩ nĩ niĩ mamu wanyu Nancy Waithĩra nĩ ngũmicaga mũno
na ngaigua no nyende mũno tuonane. Ingĩkũhoya harĩa ũrĩ ũtũthikĩrĩrie, ũigue mũkaya maitũ, ũigue kũrĩra gwitũ kũrĩa tũrarĩra nĩ tondũ waku, ũtũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwendete na mũrũ wa nyũkwa nĩ makwendete, rĩu nĩ manenehire watigire twĩ twana tũnini, rĩu nĩ andũ agima na ithuothe nĩ tũgwĩciragia, ũguo nĩ tũngĩkũhoya ũke, na kana okorwo ndũgũka mũciĩ ũke kwa mani Nyarĩ na no tũkũnyitana, na Ngai akũrathime o harĩa ũrĩ ũkĩbanga gũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũhoya. Amen. Rĩu mũndũ gwĩtwo Kuria nĩ ũrarĩrio nĩ mamu wanyu, na ndiũ kana cigania kũhota gũkorwo akĩharũrũkia mbica ĩyo nĩguo tũkorwo tũkĩonana na mũndũ gwĩtwo Kuria, na ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ atũmaga mũndũ ta ũcio akamumĩrĩra mũthenya ũmwe. Kwa mũtikagĩe na wasiwasi. Twathoma maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai aiguagĩra tha mũndũ ũrĩa akĩenda kũiguĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩmũiguĩra tha amũrehere Kuria. Atũcokie ngatho. Rĩu karĩa kanini rĩu kaigana atĩa? Mũndũ na mĩaka kĩbaũ na wakĩhinga nda. Wow. Rĩu rĩ Ngai witũ amũmenyerere na mũthiĩ na mbere na kwendana na gũikara na thayũ. Kana tiguo ithe wa Kuria na nyina wa Kuria tũkona thayũ mũingĩ mũno. Tondũ reke ngĩkwĩre ngoma ciũkaga na mĩthemba mĩingĩ. Rĩu akamenya mwana nĩ ora macoke rĩu mamenye ũrĩa megũka gwĩka rĩu nĩ kũmũtigithorania. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ithe wa Kuria rĩu korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake rĩ, nĩ ũngĩakwo audition ũgũtangathage thĩinĩ wa Kameme kana kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ mũgambo wĩna ũrĩa wathiĩ. Ona ndaigua ena base nditũ gũkĩra nginya Jeff Njoroge tiguo. Alright. Enda uge atĩrĩrĩ thaa ici nĩ thaa ĩmwe tigithie ndagĩka ithatũ. Nĩ thaa ĩmwe tigithie ndagĩka ithatũ. Na wakĩigua ũkĩrĩ sawa. Rĩu Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩra mume na ithuĩ wĩra nĩ twawanjia na tũtirĩhagio na randurura, gũtirĩ kĩndũ tũgagwĩtia. A very nice shot mũndũ gwĩtwo Chalo. Very nice shot, very nice. Hau ĩhũrĩre karũhĩ. Mũthiĩ wega na gũtirĩ kĩndũ. Kuria nĩwe ũrĩa tarora harĩa thutha. Thank you mũndũ gwĩtwo Chege nĩ tondũ wa kũharũrũkia mbica ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Kuria. Ũcio nĩwe mũndũ gwĩtwo Stanley Kuria. Stanley Kuria angĩkorwo he kũndũ ũrĩ no nyende wĩyumĩrie. Na andũ nĩ morĩte ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mwanake ũkoretwo orĩte o mĩaka mĩingĩ Karundo we. Na Ngai nĩ egũcoka ateithie nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnyitithania na aciari yake. Na nĩ njũĩ nawe hĩndĩ ĩmwe nĩ tũgoka hĩndĩ ĩmwe oro haha tũcokerie Ngai ngatho. Mũndũ gwĩtwo Kuria acokete, koguo mũtigakue ngoro. Tũtigakue ngoro. Na rĩu mũthiĩ mwĩre Ngai tondũ nĩ tũiguĩrĩire tha na nĩkĩo rĩu tũgweterera tũtarĩ na bunjo. Tũtigakue ngoro tondũ tũtirĩ twetĩkia atĩ Kuria handũ athiĩ na twĩtĩkia no tũkamwona. Ngai amũrathime. Nenda mume nĩguo thiĩ na mbere. Nĩ mũtũhoyagĩra? Tũmũhoyagĩra mũno. Bas Ngai amwĩke wega. Rĩu nĩ mũthiaga kanitha? Mũthiaga kũ? Thiaga kwa Apostle. Thiaga kwa Apostle Gĩtahi. Apostle Gĩtahi. Ĩyo ĩkoragwo kũ? Haha kĩrĩa Donholm. Donholm. Rĩu mwathiĩ rĩ, rĩu mũgakĩgeithia cirika. Wee mũthĩ ũthomaga kũ? Tũthomaga hamwe. Mũthomaga hamwe? Rĩu wee ndũgagĩthiĩ rĩu mũgathiĩ mũgeithanie na mũmere nĩ njũĩ nĩ harĩ andũ mũhoyaga nao. Mũmere mũthiĩ na mbere na kũhoya. Nĩtiguo. Thank you. Asante. Ya mũrathime. Amen. Kwa maũndũ mega biũ. Amen. Na mũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo mwĩkaga maũndũ mega. Asante sana. Acio nĩ nyina na ithe wa kabe mũraigua ta ithe wa Kuria. We wa buti cigana? Ate we breed iria njaga. Wewe ni matata mũno. Gani breed iria njaga. Aiga we ni tall, dark and handsome. Na daragwa. Anyway, Kuria gĩkorwo nĩ ũratũigua baba wanyu egũkũ na mamu wanyu egũkũ nĩ maragwetha. Please wherever you are, we tuĩke wa kwĩyumĩria. Na Stacy maũndũ maya kaingĩ makoragwo nĩ ngoma yũkaga tu o gũthũkia tu thayũ wa mũciĩ. Tarĩu mũndũ ora. Tarĩu ũguo ndika nĩ ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa ũtaraigua aciari magĩkwaria Stacy. Ũkoragwo ũrĩ ngoro-inĩ ciao. Ũngĩhĩtia wone ũndũ nĩ magĩa na thĩna mũingĩ mũno na ndũkũgĩa ũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa maraigua Stacy no karagwetwo, makaigua Chalo no aragwetwo, maigua mena thayũ. What if mwana acoke ore?
Riu ngona mundu gwitwo Dan Wainaina ni akinya atuthomere mohoro ma thaa imwe na riu ndenda gukuririkania nie ngicoka we ndenda we ukorwo wina mbia ndenda we ukorwo hore *466# *466# ukohe box ithathatu sagura box imwe iwe mwene yo ihithite mbia ciaku na nie ndenda riu mohoro mathomwo and have we recovered? Yes, we have recovered. Yes. Dan Wainaina uko mathomere mohoro ma thaa imwe na nigucoka ithaa ringi. All right, thank you, God bless. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger